ngĩharũrũkia ũthiũ ngĩkũria kĩũria, Ngai mũrathimi irathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi irathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi irathimo rĩngĩ. Ndĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba, ngameno ngagakinya mũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ndĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba, ngameno ngagakinya mũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Kũgiginyana na andũ aya ingĩ matũndika maigue, nginya nginye hau ũrĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Ngawa ndĩ mwena waku ngĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa ndĩcigĩatire. Ngawa njaragĩria kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ Isiraeli manyitĩtwo na mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga. Nĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, rĩrĩa marĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũndoĩ Ngai witũ, kaĩ mũndoĩ ũrĩa tariĩ. Nguo cia Ngai witũ nĩgũkona ĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra ngombo. Mũndũ ngwenda kũharĩria, o ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro, mĩario mĩũru ya andũ, wĩre hinya wa gũgũtoria, ũrĩa umaga na thĩinĩ, tiga gweterera opinion ya arata kana ndonyo. Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia, o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia, o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ndĩ mweri nja ndeithire ngũruka-inĩ, nĩkuo horoio mani Jezebeli gĩte nĩkũmũũraga. Kũu ngũruka-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mau cimũrere nyama. Kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo, Ngai agũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya kĩginyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Matuka-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno,
mothe mamuoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tu hĩndĩ cionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tu hĩndĩ cionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ ndo. Jesũ nĩwe itho, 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 akwa Jesũ nĩwe itho, Jesũ nĩwe itho, akwa Jesũ nĩwe itho, akwa. Samueli, Dr. Agira, Adoma.